Kĩrĩro gĩkĩ nĩ kĩa andũ a nyũmba na aikari a mwena wa Bondeni a Pamatasia Kajiado ya rũgongo thutha wa kwamũkĩra riboti ya kĩeha ĩgemaine na njũragano na nguraro ĩrĩa ĩratũngirio ciana igĩrĩ na mũirĩtu ũmwe wa mĩaka 19. Ciana ici iria ũmwe nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 4 na ũngĩ wa mĩaka 6 iria iroragirwo na njĩra ya gũtemangwo na banga nĩ mamawe na oho arahithũkĩra mwarĩ wa nyina na kũmũtemanga na kũmũtiga na nguraro thutha ũcio arethara. Gũtemetwo haha ũũ mũno na na ciana icio ingĩ cigũtemetwo haha cierĩ ciuma ndemetwo niĩ ndĩcionire ci rĩu ithe nĩo marutire thĩinĩ ama nĩ andũ a nduthi megũtemetwo haha ena hapa. Kiwa tu kwa harakati ile ya kuchotelea maji, nikasikia nduru kubwa ikipigwa. Mi nikatoka mbio. Kufika hapo kwangu kwa gate, nikarudi sasa kuchukua ufunguo nifunge nyumba, nikakuja. Kufika hapa hivi, nikakutana na baba ya watoto. Nikamuuliza, Kavemba, ni nini? Akaniambia, unasema nini? Watoto wangu wamekufa. Nĩ gĩko gĩtigĩte aikari a gũkũ na kĩeha makiuga mwĩkũĩro ũyũ ndarĩ akuruhanio na ciĩko ta ici kũrĩa morĩtie makinya ma kĩwatho kuoywo na ihenya o ũrĩa kwahotekeka. Njũkire ndatũngwo nĩ kairĩtu getagwo Dikita haha ka form 3 gagĩita thakame biũ na kaima gateme mũno makĩria na thakame nĩ gũitĩkaga mũno na hinya na guoko rĩu anga gegũtũmĩtwo guoko which rĩu gekũnyitĩrĩire guoko kũu tondũ nĩkuo kũraita thakame na maybe gũtikagwe. Nĩ ndeto maabitha a borithi na rũhonge rwa ũtuĩria mararũmanĩrĩra nayo kũrĩa mambĩkĩte mĩhang'o ya gwethana na mwĩkũĩrwo wa ngero ĩno. Mĩĩrĩ ya ciana ici ĩrĩ nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ ya Ngong, nake mwarĩ wa nyina na ciana icio ũcio ũratharĩkĩirwo arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.